cia muthenya umuthi rira nake wageci arekira cia rwimbo ndirona ehaririirie kwihariria mena DJ MacD no riu nie kainda-ini gaka ndenda o gutware tu maria me ngatheti-ini cia muthenya umuthi na ndire wika kurora maria me ngatheti-ini twina wakiri ugwitwo Mark Mwenje ti mugeni guku gwa Kameme TV. Mark Mwenje akoretwo ni ukite rira twaragia uhoro wigie succession, uhoro wigie mutumia muthuri wake angekua kana muthuri angiehera kana mutumia ehere muthuri no gayani wa indo uria ungikorwo wikarite no muthenya wa muthenya tugukorwo tukirora maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ona ningi ngirora ngatheti ici muthenya wa muthi ni iraririria muno uhoro wigie Gikuyu na uria maundu maranjia kwigariura thiini wa Gikuyu. Wakiri Mwenje gwakirote aya karibu sana mwira tukwambiriria kwaraniria na wakiri ndenda gukuririkania ati Supercourt Investment Limited mena offer ya roko cia mithemba yothe utangiona kundu kungi. Roko ciao ni cia kirathi kia iguru kirorerwa ndito na cia kiriu. Mena roko cia mirango ya shuma na ya bauta mena roko eretwo Abros Quad Steel Lock ino yendagio ciringi 5,000. Mena roko itagwo Abros Super Solid Lock ino nayo roko yendagio 3,500. Mena Abros Super Mean Solid Lock ino nayo ni ya 5,000 na mena roko ingi itagwo Supercourt Mortise Lock ino ni ya ciringi 1,500 na roko ici ciothe ciina guarantee ya miaka 5. Oroho mena marangi ma spray paint muthemba wa fluorescent magikiro kia iguru biu na nimatigagirira ati waikia oda yaku niragukinyira na ihenya na mahinda mothe no wikie oda yaku kuhitukira thimbo, WhatsApp ona Facebook. Ningi riu ndukagiike ringi wi handu hothe bururi-ini roko ciaku ni iragukinyira. Matigagirira ati ni waiganira na murigo uria urenda utanarekererio kuma duka-ini nigetha ugukinyire handu hothe guku bururi-ini. Oroho mena indo ciothe cia hardware ta Malpa hinges, drawer runners, chrome pipes, lippings, mena door hedges, mena drawer handles, mena gypsum na MDF screws. Supercourt Investment neo distributors atap Shiamai na mixtures kuma Laili Company. Masherere Kariobangi Light Industries, Kamunda Road, hakuwe na farafara nene ya Outering. Na shoshi nisho namba cia thimu 0791 88 94 70 0791 88 94 70 na begi ya thimu ni 0710 75 27 71 0710 75 27 71 na website ni www.supercourtinvestment.co.ke www.supercourtinvestment.co.ke. Supercourt Investment Limited for legendary performance. Riu ni njui kainda-ini gaka twi tayari nigetha tukorwo tukiingira maria me ngatheti-ini cia muthenya wa umuthi otoria ndakwira twina wakiri Mark Mwenje niwe tugukorwo tukirora maria me ngatheti-ini cia muthenya wa umuthi no horo uria wekireirwo ritu ni ngatheti ya People Daily, Kenya's #1 free newspaper. Ngatheti ino iroiga Uhuru furious over county's cash stalemate kana Uhuru ni mundu murakaru muno ni undu wa uhoro wigie ngucanio igie kugayana mbeca cia iria ithiaga kuri counties. Ngatheti ino gitariria ndeto ino karatathi gakana iroiga ati Senate muthenya wa Jumatatu ni iratanywo gukorwo na giikaro kia mwanya nigetha makorwo makihitukia mutaratara uria uragucanirio wa ugani wa mbeca kuri counties o riria counties ikoretwo riu itegutumirwo mbeca. Ngatheti ino iratariria ati riu President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aingirire ndeto ino na muthenya wa ira ni arataririe kwaga kuiganira gwake na senators aria mararegana na mutaratara uyu. Ona angikorwo ni augite na akamahe kiriko ati gutire county ikurirwo ni mbeca.
Kuringana na Mheshimiwa Uhuru ni aroiga ati ndeto no yahota gukorwo gutuma bururi uyu ukorwo na wagagu wa gigatiba na riu ni magirirwo ni gukorwo makihitukia mutaratara uyu. President muthenya wa ira ni aracemanirie na utongoria wa bunge ya Senate thiini wa wabici yake ya Harambee haria aratariirie arekagira kirore mitaratara itandatu iria irarehetwo gwake ni mundu ugwitwo Samuel Pogisio na hau niguo arerire Pogisio akorwo na giikaro kia mwanya nigetha mariririe uhoro wigie kuhitukia mbeca icio kana mutaratara ucio. President kuratuika ndakenete ni andu aria mena iturwa cia Senate na aria mararegana na mutaratara ucio na ni hamwe na Deputy Majority Leader Fatma Dulo, Deputy Whip Faria Ali Haji, Professor Samongeli ona ninge mundu ugwitwo Mutula Kilonzo Junior Mutinda Kabaka wa Machakos ni hamwe aria mararegana na mutaratara uyu. Wakili tukiingirira ndeto ino formula ne rutetwo na kaneano thiini wa Senate na ginya andu aria me thiini wa thirikari aria maranengerirwo ituro ica ikuhi gutire urakorwo ugitikania na mutaratara uyu. Ndeto ino urona iguthia atia na ni urona uhoro wigi kiwagagu gia gigatiba mutaratara uyu ungikorwo kirehe? Gwiciria ha twarora uria kurathi na mbere ni ati watho uria wari ho mbere ni waroraga muno area tugaga cietagwo marginalized na makarora nginya warie wa county uria igana yothe uria county igana no riu ni kurehetwo bill ingi irarora andu igatua riu ni tutari andu tumenye andu aria mari thiini wa county na makaheo priority na ni mekuongererwo bia. Warora senators aria marariga tiga Sakaja niwe senator wa Nairobi, aya angi ni senators maumite county iria ni nene no andu ti aingi tori ugithio kure county ya Kiambu kana kure county ya Murang'a kana uthie county cia Western Nyeri uguo icio nicio county iria kuheo bia nyingi no iria cia kuria North Eastern ni kunyihirio. Ucio niguo urehete thina uyu wothe no ni wega kuririkana ati nwe bia itikiheagwo na wari uria county igana tondu ungithie county tuge ya Garissa kana ni Mandera kuria county iyo ni nene no gitara andu aria mari kuo no tarania na andu aria mari Kiambu kana aria mari Murang'ari andu acio ni aingi muno ugakora mundu county iri kuria ungitara bia hari mundu ni gukora county mwena wa kuria Mandera mundu umwe araheo kindu 11,000 no guku Kiambu ni 4,000 ni kionaga ginya ono hindi ya BBI twaragia ati one man one shilling one vote ucio niguo uhoro uria uri haha riu na reke ngurie uhoro wigie mataro maku maria ungihe senators tondu maundu maya kana formula ta ici cia kurora uingi wa andu ni kugeretio hau kabere na magoro mukagirwo magokirirwo uria senators akuria gutari andu tondu ni bari ucamba ukona aya angi makunja mitingo makira ungimera atia uhoro wigie formula ino na kumitindikiriria nigetha at least kunde kwina andu mbeca igairwo andu itige kugairwo miti na mahiga. Ni uri tungira senators othe ni ati no nginya formula ino ifuate equality ya andu oria katiba yothe ikoragwo irorete andu ona riria twikagia kura yaku itaragwo ya mundu umwe koguo gutingituika ati kura yaku itaragwo ya mundu umwe igathie kura ni imwe o mundu umwe no gwakinya ciringi ri ithuĩ no tukiheo guku Kiambu kana Nairobi mukuheo ciringi imwe andu atatu no kuri kuheo ciringi mundu umwe koguo no nginya tufuate one watho wiho nginya katiba-ini ona tungithie goti-ini ri ni ukuona tuoka distribution no nginya makaroraga mwena wa uri andu population ya andu aria mari thiini wa county na bill ino no nginya ni kuhituka ona thirikari yambite kuga no twambe tuige kando watho uyu tuheane bia ici no ni marenda mahitukie watho uyu tondu ni gukoretwo kwina thina muingi bia ni urona county imwe tugathio tugakora county imwe taithiete mbere ukira county tuge ni Murang'a kana ona Kiambu gakora kwina bara nyingi tari rathondekwa guku Nairobi kwina mathina maingi muno no ni undu kuria ni maraheo bia nyingi gutukira na tondu gutire na andu aingi kuria wakite bara no wakinyira andu othe guku ithwe turabatara bara nyingi muno tondu andu guku ni andu aingi na guku ni ku andu othe marutaga biashara koguo ona ni wega nginya kurora ona productivity kiria county ihota kuruta
Ungitara uguo ni ukuona no nginya uhe county ici na andu aingi mbia ukiriithie iki. Thank you. Na njitekeria nyambe ngutware ihenya maria me ngathĩti-inĩ tondu riboti ĩrĩa ndĩrenda na nĩ gũkonie makiria na ndĩrenda twarĩrĩrie makiria karatathi ga kerĩ na nĩkĩo ndamba kũmĩtiga thiĩ karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ Akenya arĩa marakoragwo makĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maikarĩte gĩ-corona kana menayo kana matirĩ na njĩra ya gũthiĩ gũthimwo rĩu nĩ marĩcokaga mĩhuko yao thutha wa kambuni ya thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩka ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ KEMRI gũkorwo ĩkiuga atĩ ndĩgũcoka kũheana ũtungata ũcio ĩtekũrĩhia thutha wa andũ aingĩ mũno gũkorwo magĩkinya gĩikaro gĩa KEMRI nĩgetha mathimwo mena coronavirus kana matirĩ. Nĩ kũringana na director wa KEMRI nĩwe Professor Yeri Kombe ũrĩa ũroigire andũ nĩ maingĩha makĩria. Kau nĩ karatathi ga gatano. O karatathi gaka ga gatano thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrora mĩtaratara ya gũteithĩrĩria ahũri a biacara nini na arĩa angĩ me gatagatĩ-inĩ kũringana na Deputy President William Ruto. Ruto nĩ araugire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na anyiti itemi gũtigĩrĩra kwĩna mĩtaratara ya gũteithĩrĩria andũ acio. Araragia gwake mũciĩ rĩrĩa aracemanĩtie na yuthi kuma na yuthi ikundi cia yuthi na atumia kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩrĩa aramerire makorwo makĩhĩmbĩria mawĩra maya manini tondu nimo makoragwo magĩteithĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ waki wa bũrũri. O karatathi gaka ga gatano ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ rauga mũikari ũmwe wa Kiambu nĩ aikĩtie petition akĩenda mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria erwo atĩ ndagĩrĩire gũkorwo arĩ wabici. Petition ĩrĩa ĩtũmĩtwo thĩinĩ wa igoti nene ĩrokire thutha wa gũkorwo kwĩna maandamano kũrĩa mwena wa Gatundu town o rĩrĩa aikari acio maratindĩkagĩria rũhonge rwa magoti rũkorwo rũkĩhiũhia mũtaratara ũcio na kũringana na Elijah Gĩceru wa Kĩmani nĩ aroiga atĩ mũmbunge ũyũ ahũthĩrĩte igweta rĩake na kuge wake thĩinĩ wa CDF gũkorwo agĩtindĩkĩrĩria project cia CDF gũkorwo ikĩnengerwo andũ ao a nyũmba na arata kuma 2015. Karatathi ga gatandatũ kararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhingwo kwa mathukuru rĩu harĩa arutwo matarĩ na gĩkeno nĩ kũmenya atĩ kĩrathi kĩmwe megũikara mĩaka ĩrĩ nĩ ndeto karatathi ga gatandatũ. Ona karatathi ka mũgwanja mathukuru ma private arutani me handũ haceke tondũ matirarĩhwo mahinda-inĩ macio mothe. Ona karatathi ga kanana nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhingwo kwa mathukuru. Karatathi ga kenda ndĩkĩrĩria na ndeto ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ karatathi ga kenda nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta gwĩkĩra ũhoro mũkonde atĩ mũndũ ũgwĩtwo Amina Mohamed nĩwe Sports Cabinet Secretary akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa World Trade Organization. Nĩ karatathi ga kenda. Na karatathi ga page 13 nĩ kũronania tokorwo nĩ tũgũkorwo ningĩ na hashtag thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩrĩa tũkuga while you are away na noguo ngathĩti ya The Standard ĩkĩrĩire ũhoro ũritũ harĩa ĩroiga baba while you are away ũrĩa maũndũ marekĩka thutha wa Joho na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed kuoya ndege ya gũkombora ĩmwe kwa ĩmwe magathiĩ nginya Dubai gũcerera baba nĩwe Raila Odinga. Wakiri ndeto ĩno ya baba gũthiĩ Dubai araikara nĩ ũrona nĩ gũkorwo bado ĩgĩkuo nĩ kĩũteti especially rĩrĩa agĩcoka kũgeria kũmwambabatĩria. Wa mbere tũkĩambe tũkĩhoe baba nĩ akĩhonete nĩtuonete mbica ciake harĩ kũrĩa na we andũ nĩ metereire baba mũno acoke. Na wa mbere tũkwamba tũgĩe ũhoro wa ndege ĩno ĩrathire nĩ marakĩhũrire mbica ndege thaka mũno na nĩ kũririkana Njogu kũrĩ hĩndĩ twarĩ na ũhoro wa Hustlers Jet ndikiuga nĩ gũkũ kĩhe ũcio no rĩu baba tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno kwanja megiĩ BBI na nĩ ũrakĩona nginya ona ũtongoria wa ODM kũrĩ handũ kũgĩte thigithigi kidogo mena manyitanĩte na andũ a Jubilee na baba nĩwe ũngĩũka horeria ũhoro ũyũ. Koguo nĩ njũĩ ona wonete aya mathiĩte nĩ maramenya nĩ marabatara baba ũke gũkũ nĩgetha rĩu tũhote gũtindĩka bũrũri ũyũ mbere. Haya rĩu reke tũgarũrũkĩre ngathĩti ya People Daily karatathi ga kerĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga Mount Kenya thĩinĩ wa Jubilee, in fact ona ti Jubilee no uge thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Kieleweke njatũ nĩ ici nĩ inya. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu kwĩna kambĩ inya iria ciumĩrĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee
thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya o rĩrĩa ateti marageria gũkorwo mũndũ akĩbanga nĩ ũndũ wa 2022. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ o rĩrĩa ndeto ĩno ĩroiga atĩ andũ othe aya marageria gũkorwo makĩbanga nĩ ũndũ wa 2022 nĩ marageria gũkorwo makĩenda President Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo mwena wao nigetha magakorwo makĩingĩra iratũ-inĩ ciao atĩ nĩo maranyitĩrĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya wona President ehera mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ona angĩkorwo arĩa manyitaga mbaru Deputy President William Ruto arĩa metagwo Tanga Tanga maronekana nĩ matindĩkĩtwo nja wa ũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrarutithio wĩra, rĩu kĩereweke kĩratuĩka kĩna grupu ithatũ. Original kĩereweke team ĩrĩa yarĩ ya mũmbunge wa Nyeri Town nĩwe Ngũnjiri wa Mbũgũ na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda. Kũratuĩka nĩ magĩte kũiguithania na gĩkundi rĩu nakĩo kĩrĩa kĩyumĩrĩtie kĩratongorio nĩ mũmbunge wa Kieni nĩwe Kanini Kega, thutha wa gũtongoria ũgarũrũku ũrĩa ũrekirwo thĩinĩ wa ũtongoria wa mbunge cierĩ. Kega nĩ kũratuĩka Kanini Kega nĩ kũratuĩka nĩwe watongoririe kũrutwo kwa Aden Duale. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte mũmbunge wa Nyeri nĩwe Ngũnjiri wa Mbũgũ arakare na agokĩrĩra David Mũrathe mũnyinyi wa mũikarĩri gĩtĩ wa Jubilee akiuga ndaratĩya kĩama kĩa ODM ona ningĩ mũtongoria wa ODM nĩwe John Mbadi. No nake Mũrathe aramũcokiria na aramwĩra atĩ my friend waikara na maũndũ ma Nyeri nĩ tũramenya kĩrĩa ũreka ona ningĩ nĩ tũĩ mũtaratara waku wa kũgayania na ona kũrehe ũkabira, tiga gũikia maniũrũ-inĩ maku kũrĩ maũndũ manene gũkĩra hakiri ciaku Madam Ngũnjiri nĩguo nĩguo Mũrathe aracokeirie Ngũnjiri. Reke twambe tũkinyie hau nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo wakiri ngũrie ndeto ĩno ya mũgayũkano ũyũ na ũhoro wĩgiĩ Madam Ngũnjiri. Ndĩrona mwena rĩu ũrĩa wĩtagwo nĩ andũ Tanga Tanga ta ũkinyĩte handũ ũkenyita ũguo ũkoiga moto umwe waka pande ile ingine. Wa mbere warora ũguo andũ aya othe ũmenye tũngĩrora mwena wa Kĩereweke othe rĩu makinyĩte handũ rĩu mararora mũnene no mũndũ arenda kũgucia mũnene mwena wake. Nao ũmenye metĩkĩtie atĩ mũnene mwena ũrĩa kũrathima ũguo nĩguo gũgũthiĩ, na tondũ mũnene ndarĩtie rĩu o mũndũ thĩinĩ wa siasa o mũndũ no ariumĩra arie ũrĩa oĩ. Mũrathe nĩ ekumĩra arie mwena wake, Kanini Kega arie ciake, Ngũnjiri wa Mbũgũ nake oimĩre, na thĩna ũyũ wa Central nĩ atĩ maikarĩte o ũguo nayo Tanga Tanga rĩ mwena ũrĩa ũngĩ nayo no kũmathekerera makiuga rĩu onei andũ arĩa nao mahana matiebangĩte onao ndirĩ na mũbango. Na thĩinĩ wa Central twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu haha nuona agĩkorwo twĩna grupu inya na ciothe irenda kuga ũrĩa Central gũgũthiĩ na mbere, tũgũtigwo ndagĩka mũico tũgayũkanĩte. Ona Mũrathe akiuga kura atĩ cia Central nĩ milioni 8 cingĩgayũkana kura icio ciothe gũtirĩ mũndũ ingĩteithia. Koguo haha ngwĩciria hena thĩna mũingĩ mũno na Tanga Tanga nĩ njũĩ nĩ marakenio nĩ ũhoro ũyũ tondũ metĩkĩtie nĩo mena ground kũrĩa nĩo marathikĩrĩrio nĩ Wanjikũ. No ngwĩciria ũguo tiguo kũhana, nĩ ndingiuga nĩguo kũhana atĩ Wanjikũ nĩ aikarĩte handũ akamba akenyita ũguo rĩu ambe arore andũ aya ũrĩa marebanga. Koguo ona nĩguo nani ingiuga rĩu nĩ twambe tũrore andũ aya mambe mĩtugo ĩyo mareka hau mambe meke ũguo nĩ tũrĩmenya ndagĩka mũico. Na hau nĩ ngwenda kũingĩria Wanjikũ mwenyewe atũtarĩrie na njĩra ya gũtwandĩkĩra SMS kana kwandĩka kũgerera Facebook kana ona ningĩ Twitter thĩinĩ ona nĩ twakorwo twabanga atĩ kũrĩ arĩa metagwo Tanga Tanga no rĩu tũkarora Kĩereweke nĩ tuona timu ya mbere ya Maina Kamanda na wa Mbũgũ wa Ngũnjiri wa Mbũgũ kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri. Ĩyo nĩ gĩkundi kĩa mbere. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kerĩ. Gĩkundi gĩa kerĩ gĩkĩ nakĩo kĩrarĩ na mũcemanio kũrĩa mũkawa wa
Pan Africa Hotel haria Speaker Justin Muturi aratongoririe ateti mugwanja megatũ kuma Mount Kenya mucemanio-inĩ uria marogire ni ranji ya kiuteti iria marari nayo ya mathaa mana. Gatheti ino iroiga kuranira Kiraito Murungi, Ndiritu Mureithi, Lee Kinyanjui na Muthomi Njuki. Ona ninge ni kurari Muske Munya, Peter Munya, ona uria wari mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth na Kirinyaga Senator Charles Kefiro. Gatheti ino iratariria ati mucemanio uyu ni urarehire mbĩtĩka haria atongoria matiganĩte marathire na mbere na gũkĩrĩra atongoria acio, na nĩtuona gĩkundi gĩa kerĩ. Mũmbunge wa Kiamba Paul Koinange nĩarerire gatheti ĩno ya People Daily atĩ mũcemanio ũcio ũrarĩ wa kĩũteti na gwenda kũmwĩra nĩ Koinange oroiga rĩu, gwenda kũmwĩra president ndarĩ na andũ aya nĩguo aroigire, na aroiga aya nĩ andũ a kwĩyethera matarĩ na kũrĩa mekũrora, na ningĩ aroiga atĩ Koinange aroiga timu yake ĩrĩa nayo akoragwo nayo ĩgũkorwo ĩkĩrĩrora president arĩkie tamu yake. Nĩ aroigire atĩ andũ aya maracemanĩtie Pan Africa rĩu nĩ a mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui na Kiraito Murungi na Kimunya na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth. Roiga atĩ nĩ monekaga na matinyitaga mbaru handshake gatagatĩ ga president na mũtongoria wa ũregani Raila Odinga. Onake Irũngũ Kang'ata no arokĩrĩire gĩkundi kĩu, na Irũngũ Kang'ata araigwĩka ngurubu-inĩ ya Kanini Kega, na ningĩ aroiga ũhoro wĩgiĩ aroiga atĩ angĩkorwo nĩ ranji ya Peter Kenneth nĩ megũkorwo makĩnyita mbaru ĩyo, no maũndũ ma ũteti matigũkorwo magĩka kĩrĩa makĩingĩrĩra na matikũmanyita mbaru. Sabina Chege mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nake aroiga atĩ gũtirĩ kĩega kĩngiuma kũrĩ ngurubu ĩyo ĩrarĩ Pan Africa, na aroiga atĩ gũtirĩ atĩ mũndũ wa Murang'a ũrĩa ũrarũgamĩrĩire hau ona ti mũthure na nĩwe Peter Kenneth. Wakili ndarora gĩkũyũ ũrĩa kĩhana. Hey, wakanire mwaki biũ. Warora grupu ĩno ĩngĩ ya kerĩ, nĩ magavana nĩmo maracemanirie kũrĩa, na nĩ mũrakĩmenya twĩna gavana aigana ona arĩa maroka kũrĩkia tamu ciao cia kerĩ, koguo nĩ magũkorwo makĩrora ũrĩa makũingĩra thirikari-inĩ, na gwĩciria o nĩ methete mũndũ ũrĩa marona ũngĩhota kũmakinyĩra harĩa mbere, magekĩra Peter Kenneth harĩa mbere. No nĩ wega tuge Peter Kenneth nĩ akoretwo ona rĩrĩa atarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ athikagĩrĩrio nĩ andũ. Nĩ tuonaga ona rĩmwe agĩthiĩ mĩcemanio ũkona ona mbunge nĩ magũka mamũthikĩrĩrie. Nĩ tuoĩ ona kũrĩ hĩndĩ ona mwena ũrĩa wa Tangatanga mageretie, mwena wa Ruto mageretie gwetha Peter Kenneth, kũririkana hĩndĩ mathiĩte nginya na kũrĩa Rift Valley Harambee. Koguo gwĩciria andũ nĩ maroraga makona we no ahote gũcokanĩrĩria andũ. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ aya othe maracira haha ndigwĩciria nĩ maingĩrĩte makamba magathikĩrĩria Wanjikũ, makamenya ũrĩa mekũrutĩra Wanjikũ wĩra, na maiguithio Wanjikũ no nginya tũcokanĩrĩre. Andũ tũngĩgĩa atongoria aitũ othe a Central, o mũndũ ũmwe araria mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ araria ũũ, ũrĩa ũngĩ araria ũũ, ũrĩa ũngĩ araria ũũ, ona andũ kũrĩa macinani-rĩ gũgũkinya handũ tũgĩe confusion. Andũ matukanĩrwo, andũ marigwo rĩu nĩ njĩra ĩrĩkũ tũrorete. Na nĩ ũru mũno tũngĩtigwo handũ ta hau kwanja ithuĩ Gĩkũyũ, tondũ biacara nyingĩ mũno nĩ cia Mũgĩkũyũ. Tũtũire thirikari-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aingĩrire nginya na ũkĩririkane ona rĩrĩa Kibaki eheraga andũ nĩ macemanirie makĩtĩkĩra tũcoke thutha wa Uhuru wa Kenyatta agĩcoka agĩtuĩka president wa bũrũri. Njĩra ĩno tũthiĩte ĩno ona gĩtĩ kĩmwe ona kĩa minister ona kĩa prime minister haha tũtikona gĩtĩ, tũthiĩte na direction ĩno. Koguo haha nĩ tũkorĩra ndagĩka ya mũico, no nginya atongoria aya magaikara thĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩmacokanĩrĩria othe-rĩ, kaĩ no mũndũ ũmwe na nĩ Uhuru wa Kenyatta president witũ nĩ ũngĩhota kũmacokanĩrĩria, tondũ ona tũngĩtinda haha tũgeretie kũmera o mũndũ agũka haha auge ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ mũnene atũrathimĩte, aya angĩ mauge ũguo, arĩa angĩ mauge ũguo, Gĩkũyũ tũkũranĩrwo ũguo tũtũre rĩu, tũkũgĩa nginya ciama ta 4-5 cia Mũgĩkũyũ. Nĩ mũronire ona kwĩ kĩmwe kĩrahingũrirwo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri, Service Party. Wakiri andũ a gweta atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmacokanĩrĩria nĩ mũndũ ũmwe na nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta.
ni urona ena hoti wa gucokaniriria aya ake ikundi ici ciake ithatu irarwa iria iroiga ithuĩ twĩ mwena wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no mũndũ aragucia na hake na nginya enyitithanie na akinyire thĩinĩ wa Mount Kenya arĩa no moroneka ta maikĩtio kando a Tanga ni urona ta ena hoti ũcio wa kũrehe othe hamwe nigetha Mũgĩkũyũ arie na mũgambo ũmwe nĩ thĩinĩ wa siasa tondũ andũ aya othe nĩ ateti na no kũrĩgia kwĩna ateti amwe ona nĩ makĩrumĩte Uhuru nĩ kĩiguĩte ona amwe nĩ maugĩte matigũthiĩ mũcemanio harĩa arĩ no ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ Uhuru nĩ aiguĩtwe mũno nĩ andũ kũrĩa macinani athiĩ kuo arĩria andũ nĩ makũmũigua rĩu atongoria aya megũtigwo harĩa no nginya tũrĩaria na Uhuru nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩra koguo niĩ nĩ njũĩ nĩ ma Uhuru no ahote kwarĩria andũ tondu twanona gutire mundu uri wathurwo na kura nyingi uria twonete na nimonire ona githurano gia 2017 uri andu meyumiriirie koguo ona riu haha gatagata-ini ga siasa no rimwe andu ni manogaga ukagia ndeto nyingi no ugikuhiriria haria githurano ni mukona Uhuru acokaniriria andu wone aingira macinani ariria andu na andu mamuigue na no atongoria ni aingi aria mari ho central koguo andu ni tugukinya handu no nginya mwaranirie iteirie horo ũyũ wothe nĩ gwetha itĩ nĩ itĩ andũ maretha iria makona thutha wa 2022 na itĩ itingĩigana andũ aya othe no nginya marekinya maiguone kana cikũmorĩra othe aya ona we nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku we tũraranĩria nawe rũcinĩ rũmũthĩ ndakwĩra hena grupu inya iria ciĩ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ gũkĩrĩ mũrengo wa Tanga ũrĩa nĩguo wĩtagwo Tanga uria kahinda-inĩ gaka o moigĩte ithuĩ no tũhorerete kwao gũtirĩ na mbĩtĩka na nĩ harĩ grupu ya Wambũgũ wa Ngũnjiri na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kamanda na ningĩ nĩ harĩ grupu ya mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega Irũngũ wa Kang'ata nayo na Mheshimiwa David Mũrathe na he grupu ĩno ĩrarĩ Pan Africa ya Peter Kenneth nĩ rũkũ ũrona we ti itherũkũ na kau nĩko gacĩra we ũngĩkorwo ũkĩgerera harĩ grupu ici inya nĩ gacĩra karĩkũ we mwene ũrona ũngĩkorwo ũkĩgerera nĩ ngũkorwo ngĩrora woni waku reke tũrore ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa Pan Africa nĩ tũrona speaker Justin Muturi ucio niwe tũngiuga ona nĩ namba ithatũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũrona governor mũndũ ũgwĩtwo Kĩraitũ Mũrũngi matiguanaga na munyano gwakinya nĩ ndeto ĩno ĩgakorwo atĩ nĩ maraiguana na magathiĩ mũcemanio ũcio na tukona Amos Kimunya ũrĩa ũrambatĩirio na tukona Peter Kenneth ote ũrĩa watwĩra nake ena mũgambo ũiguagwo na aria andũ nĩ mathikagĩrĩria nĩ ũrona ta mena kauritũ na kangĩtũma Mũgĩkũyũ akorwo akĩmathikĩrĩria na wakiri ĩyo nĩ grupu ĩmwe grupu ya kerĩ twĩna Mũrathe twĩna Mheshimiwa Kanini Kega twĩna Irũngũ Kang'ata mena mĩri thĩinĩ wa grassroots ũkĩmarora ĩyo nĩ ya kerĩ ya gatatũ twĩna Mheshimiwa Maina Kamanda na mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ Ngũnjiri mena mĩri ĩngĩiguĩka thĩinĩ wa grassroots nĩ twanjie na grupu ĩrĩa ya mbere ya governor ya governors acio othe ana arĩa maracemanirie kũrĩa mena Peter Kenneth wona mũcemanio ũcio nĩ governors mũkĩmenyaga governors nĩwe ta president harĩa thĩinĩ wa county nĩkĩo nake hetwo tamu ĩyo his excellency nĩguo magĩtagwo koguo mena ũhoti mũingĩ mũno ũrĩa mangĩhota gwĩka gũkinyĩra andũ tondũ nĩo nginya mena resources cia kũhota kũmobilize andũ na gũteithĩrĩria andũ kumarutira wira kuria thĩinĩ wa county na wonete nginya CS Munya ariho maikarĩte na Kĩraitũ kuria ũngĩthiĩ Mĩrũ rĩmwe nĩ ũngĩkora Munya na Kĩraitũ nĩ kũgĩaga tension rĩmwe ona andũ arĩa monire kuria BBI no andũ aya nĩ manyitanĩte koguo gwĩciria andũ aya mena ũritũ na ũngĩrora counties iria mararĩrĩria tondũ icio magĩthiĩte kuria Laikipia magathiĩ county ya iria cia Mĩrũ cia Embu iyo nĩ timu imwe marageria guthondeka na nona metete mundu umwe kuma mwena wa Murang'a the Peter Kenneth ngwĩciria rĩu iyo nĩ mibango marabanga ũrĩa makũmũingĩria kũrĩa na ũrĩa mangĩnegotiate ũrĩa mangĩaria mamenye ũrĩa makũgayana twoka horo ũyũ wa Ngũnjiri na mundu gwĩtwo Mũrathe ngwĩciria ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa social media ũrore Mũrathe nĩ mundu tamakaga aragia ũrĩa ũkwenda ona rĩmwe akĩaria maũndũ na rĩmwe tũrigagwo hai ndeto ici kwaria ona mũnene nĩwe wakwĩra hau koguo ngwĩciria Ngũnjiri na Mũrathe nĩ andũ makoragwo mena Ngũnjiri Wambũgũ nĩ mũthure kũrĩa Nyeri na Mũrathe nĩ athurĩtwo
nĩ athurĩtwo Gatanga na nĩwe vice chairman wa Jubilee no gwĩciria o mararĩrĩria ũrĩa mangĩciria mũno munene direction ĩno nĩyo arenda gũthiĩ koguo ngũnjiria akagucia mwena ũyũ Mũrathe nake aragucia mwena ũrĩa koguo niĩ ndingĩuga mũno atĩ acio mĩri yao nĩ ikinyĩrĩire Wanjikũ harĩa ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa ingĩrora group ĩyo ĩngĩ ya mbere twakinya kwĩ Mheshimiwa Maina Kamanda nĩ mũmbunge gũkũ Nairobi na akiumĩte Murang'a na maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga gũkũ Nairobi ona ithurano iria ciarĩ kwa hĩndĩ ya Kibaki na nginya gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũrarĩ nakĩo kĩa 2017 Kamanda mĩri yake thĩinĩ wa Nairobi na gũkorwo akoretwo siasa-inĩ Nairobi kuma mwaka wa 1979 ndũngĩhũthia mũthuri ũcio tondũ ũyũ nĩwe ũĩ njĩra iria mũkũgera nĩgetha muone gĩtĩ na nĩ ũkũririkana o timu ĩyo no yathire igĩthiĩ kũrĩa Kĩbĩra ũkona Maina wa Kamanda arĩ Kĩbĩra akĩhehũra campaign na andũ makamũigua na ũkona baba nĩ aramwĩta haha koguo andũ aya gwĩciria no kũrora mũndũ mwena ũrĩa o mũndũ angĩhota kũgucia koguo Maina wa Kamanda nĩ ekũhota kwarĩrĩria mũno ũhoro wa Nairobi na andũ a Murang'a na ona nĩ arutĩte wĩra hamwe na Peter Kenneth koguo wahota gũkora nĩ magũcoka no ndagĩka ya mũico makĩhota gwetha itĩ ici koguo ici group ciothe wacirora ciothe kwĩna handũ maranyitĩrĩra mwena wa Kĩmunya na kanini kega nao magĩtĩkĩtie mwena wa Nyĩrĩ nĩo megũkĩaria na Kĩmunya mwena wa Nyandarua koguo gũtirĩ mũndũ ũmwe atĩ ũnyitĩte Gĩkũyũ kĩyothe kana tuge ngema ĩyothe ngema nĩ njatũkanu na rĩu amwe makagayũkania nginya Gĩkũyũ ona o region okũrĩa tondũ Ngũnjiru wa Mbũgũ ndangĩũka Mũrang'a kana oke Nairobi andũ mamũthikĩrĩrie agĩtugema no kũrĩa Nyĩrĩ nĩ egũkorwo na andũ ake maramũigua nĩ agĩkoretwo agĩtindĩka ũhoro ũyũ wa Kĩreweke no Kĩreweke rĩ ona gũtuĩka nĩwe wanjirie rĩ yagĩire ngumo aya angĩ nao maingĩra aya angĩ Kamanda maingĩra arĩa angĩ othe mokire makĩingĩra ĩkĩanjia gũkũra koguo no tuge o mũndũ harĩ handũ anyitĩte ũyũ agakorwo timu ya magavana ĩgakorwo ĩna andũ aingĩ tondũ acio makĩnyitĩte counties aya angĩ rĩu nĩ region no kĩmenye bado o region icio kwĩna gũtiraga mũndũ watagatanga kũu nake ũramahũra no ndagĩka mũico ũmenye mũndũ ũrĩa waragia Gĩkũyũ gĩothe gĩgathikĩrĩria no Uhuru wa Kenyatta Uhuru rĩrĩa ona arĩa mataraiguithania nake ona arĩa mararega ũhoro wake nĩwe waragia andũ nĩ mamũthikagĩrĩria ndagĩka mũico no tũrĩcoka no harĩ ũndũ wakiri na tokorwo bara ĩno yumĩte ĩno nĩ ka hypothesis gakwa ndĩraikia nĩ gathiũrĩ gakwa ndĩraikia Wambũgũ wa Ngũnjiri nĩwe wambĩrĩria Kĩreweke ona kiugo kĩu rĩa mbere niĩ gũkĩigua na akĩiguire no Wambũgũ wa Ngũnjiri agĩcoka agĩũka akĩambĩrĩrio nĩ Maina Kamanda na magĩthiĩ matindĩkĩte nginya nĩ ũkũririkana bara ya Rwagũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a no rĩu gũgĩcoka rĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta arambĩrĩirie ũgarũrũku turona Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata na Mheshimiwa Kanini Kega marakorwo rĩu mũgambo wao nĩ ũrakinyĩra matũ ma president ũndũ ũrĩa marokire na maratheria Senate na maratheria mbunge na Bail kana nyongo ĩrĩa ĩna Wambũgũ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ moka na Maina wa Kamanda meherio na Wambũgũ meherio kando rĩu gũtũ gwa president kwĩna Mheshimiwa Kanini Kega na marathi kwĩnyitĩrĩra piũ matirenda mũndũ ũngĩ akorwo akĩingĩra ho na nĩkĩo ũraigua bara ningĩ nĩ erekererio Peter Kenneth na Mheshimiwa Kĩraitũ tondũ nao nĩ maranjia kwĩyumĩria na mena kaũritũ kangĩoneka tokorwo mena ground kũmakĩra rĩu nĩkĩo ũrona kũratindĩkanwo ũguo na nĩkĩo bara ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka othe makĩgeria gũkinyĩra gũtũ gwa president nginya nĩ kũrĩ ũroiga authoritatively ta Koinange acio president ndarĩ mwena wao ici haro ona ti hĩndĩ igũthira ona nĩ hĩndĩ cianjia na no igũthiĩ na mbere koguo nĩ ũkũigua gũgũkinya handũ ona nĩ ũkuona andũ magĩikanĩria ciugo nĩma ũguo wauga Ngũnjiru wa Mbũgũ nĩwe wanjirie Kĩreweke no arĩ wika Kamanda agĩũka makĩnyitana na agĩũka na mbunge angĩ arĩa mokire makĩnyitana nao no nĩwe thĩinĩ wa central nĩ nene mũno
Central ni ukurora no nginya urore rora ngema uri igana no menye ni ugukira nginya miena ya Naikuru uthie wambate nginya Njoro na kuguo the kuyire Gikuyu na umenye na no ndirariria uhoro wa Embu na Meru kuria andu acio othe gutire hindi kungia twikire uria kwari acio no mangihota kunyitirira riu aya ngi mokire akanini kegari na ni urakiona governor Saya Maroka na Peter Kenneth ona ndingitara Maroka ati maingirite Kieleweke tondu Kieleweke ni yari team yari ya Ngonjiri wa Mbugu timu ino yothe iroka icokanirire thutha wa munene uguo niguo twagire kurora timu ino no andu aya moka thutha wa munene othe no maricindana no nginya macindane mundu uria ugukorwo haria mbere na ni undu wa tondu munene nwe munene ndakiri araigirira mundu umwe moko na gucokie thutha hindi ria Kibaki athiaga kurikia tamu yake ni ukuririkana micuki kuria ni Murang'a gwiciria ni Murang'a handu arugamire kiuga mundu kwenda kwariria Gikuyu aririe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ukuririkana ciugo icio na hindi gwiciria githurano giatigariti kindu ta miaka iri tuthie githurano gia 2013 ndingiririkana hasa no ni njui tutiari haraihu na githurano uguo riu niguo twagite ihinda riri tutire turagia mundu umwe uria tungiuga uyu niwe ukwaririo nigetha andu mahote tondu ni iti ndwene turathie githurano haha na githurano giki kia 2022 na muno tukimenyaga ati twahota gukorwo twagite candidate wa Mugikuyu gite gia president riu aya othe marenda gutuika ni ithui tukwaririo ni timu iri ingi ciguka ni monete riu ODM ni monete Wiper na ciama ngwiciria na ni kiama kingi kiriko na Ford Kenya ngwiciria ni mokaga ni masai na CCM ni masainite cooperation agreement na kiama kia Jubilee acio riria maroka umenye wona Wiper yoka umenye ni ikamba rioka wona agikorwo ni mwena wa ODM ona guteka ODM tutire na agreement no ni turakimenya haria thiini wa handshake koguo thiini wa ngemari thina ni ati aya othe mararugirira o mundu hake na ni ndiraigua no wone haria Ngonjiri erokera ni egukira akarauge riu andu aya mokire thutha riu ni hindi marenda gutubanga moye iti moye ite cia committee ni cio ikirehete thina na nginya leadership ya the house ni ukuririkana Ngonjiri wa Mbugu ni ari na thina muno ndendaga Duale eherio ni ona ingiona toko ni Ngonjiri wa Mbugu ni endaga giti giki kia majority ni angiaugire uge ni ndirakienda onani na kanini kega nake ni arogagira gitio kiu twe kanini kega ni onanitio nake no ende giti kiu anyway yathire na kimunya ndagika mwisho niguona ni ukuona tondu we aratara niho niguo ni ndari wa mbere no horo uyu no siasa tiguo cithiaga siasa ti kanitha te mundu uria wanjirie kanitha niwe ukoragwo ati chairman haria mbere uguo tiguo siasa yendaga andu magebanga ndagika riu group eno ingi yokire haha ni yokire na ina andu aingiri ni magaguka magarurania uhoro na uguo niguo gwathire na ici haro itiagaga thiini wa siasa na nigutura tuturite tugite andu manyihie siasa kidogo twambe turute wira ni ona ndatigire kwira andu uguo tondu ndionaga bata wa kumera uguo siasa ni muturire wa Kenya ni maciendire muno ndirona mathaa maitu ni matutindika piu no riu kiuria kia mwisho ukiuga uhoro wakiri ni ati giki ni Gikuyu turaririria giki ni Gikuyu kigayukanite makiria na bara iria iroka Gikuyu ni ukuingira iratu-ini cia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no kiuria kinene Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ona tamu yake yathira tondu ni arugire na ni ugite categorically ati wenda ngienda ku extend tamu yake ni urona ta kweherera siasa muno ona ti cia bururi thiini wa gutuika kingpin wa Mount Kenya niguririkana riria Uhuru ari gwiciria ona Sagana ni augire wega muno president ni augire ona gwakinya githurano hindi ni augite nginya mbere ya international media ni mukuririkana Uhuru ni augire ni ekuritaya no ni acokirie agitwira ndagika mwisho no ariuka atwire uria onake atuhe direction iria angienda Gikuyu githie na muno ngema na
Uhuru ni ukuona tofauti ya President Uhuru na President Kibaki. Kibaki ni eheri na ari mukuru ni agithii retire na akeherera uhoro ucio. Uhuru no igwete andu makiuga ndimo nini muno athie retirement. No igwete miaka yake no menini koguo ndangiamba kwehera. No nginya President Uhuru ona ithuĩ Gĩkũyũ tukamuthikiriria eta muthamaki gutikana twike no tuigue riu thiini wa siasa uru wa siasa ni ungihuna mundu riu ni ukuigua andu ni maga tuhunite Uhuru ni tugithigerie mwena ungi oguo noguo tungikaona riria Kibaki arikagia thutha mwaka umwe miaka iri andu maugaga ni monere wira uria Kibaki aruti niguo gakinya handu Uhuru weherete ona andu makaroraga wira uria arutite kwanja ta riu Nairobi ungiona wira uria urathi na mbere na menye una biashara citu ni iranjia gukira tondu nginya bara guku ni irathondekwo ni undu wa NMS no ni idea Uhuru ararehire aena miaka ingi agithie kurikia haria ehera gitiini tukoro tutia muthikiririe no ni mundu hetwo wathani wa bururi miaka 10 ati akehera gutwike gutire mundu urenda kumuthikiriria na ni Mugikuyu na tutingitikira gutire hindi gugakinya ati tweterere mundu no natangatanga rimwe ni menda gutuhingica tondu magitwiraga riu ri tugithie mwena uria wa Ruto wakiuga riu ri mwendaga tuthie oro oguo tu tugicokie guoko ona Ruto nake ni yaririirie andu ake nake mabanga koguo na ithui ri tondu haha ni hagite mundu twira nima ni hagite mutongoria uria ungitunyitirira atucokaniririe ithuothe no nginya tugeterera Uhuru woke agitwire tondu riu ni ugiikarire gitiri gituhe mundu uria ugahota gututindikira ona ithu nigetha tutigatigwo thutha as a community ta Mugikuyu twagwika uguo ma nitukorera ungiuma ndituge mawe tondu ni bururi ungiuma county imwe uthie na kuria njaria makoretwo matari wathani-ini nigukora uria matigire thutha tigetigire gutwika andu acio bas ndirona mathaa matingitwitikiria gwakiri Mark Mwenje thank you very much ni undu wa gukorwo guka na tugatirithia na tukarangia maundu maya na witikire guka kaingi nigetha twaragiriria ndeto ino Mwangi wa Hirari ni akugeithia na akwira uririkane kiriko itoe ni kiriko mwaritie nake thank you so much and God bless you. Haya nindona DJ Mark D ni ehaririirie Wangeci wa Kariuki ni ehaririirie kwibarita ndureke tucoke thutha wa kahinda gatari haraihu. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongori wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahikagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni ihariirie wega biu kugitira na kurua na COVID-19. Oho akiuga guthondekwo keheri haria aria marerikana mena COVID-19 marigagwo niyo National Isolation and Treatment Center thibitari-ini munene wa Mbagathi guku Nairobi. Agiathana gwethwo na guthondekwo kundu gwa kuiga arwaru na aria marerikana mena COVID-19 thibitari-ini cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri uturi no ndu riu ni urikite. Agiathana kugia na ugitiri munene poti-ini citu na mihaka-ini undu uria riu wikirirwo muno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma Ministry ya Ugima wa Mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu.